Archdiocese ndehetwo guku ni Archbishop witũ Julius Njoroge Gitau. Mathani arogocwo. Amen. Amen. Karibu sana ni njoni watu hero horo wa Ngai na tondu tuhunjagia thayo tuhunjagia horo wa Ngai ni njui na kiugo kia andu aya na gia bururi witũ wa Kenya tondu ni muthikabu muitiriria maguta. Amen. Karibu sana. Thengio Martin wa Janet ni ihinda riri ona kambuni ya Kameme gutuhe ihinda ria guka tuge Jesu ni mwathani. Na riu ni ndirenda twiyurie maandiko maria me thiini wa ibuku ria Thaburi 111 muhoro 3 yuragia atiriri hindi ria ituge cia mundu muthingu cienyenyio ri mundu wa Ngai agirirwo ni gwika atia Martin mani atiriri ni twenyenyetio maundu maria matukorete maundu maria tuonete kuma mweri wa iri nginya haha ni twenyenyetio na nikio muthenya wa umuthi tuoka twiyurie hindi ria ituge cia mundu muthingu ciarikia kwenyenyio mundu wa Ngai agirirwo ni gwika atia na tuguteithio ni maandiko matheru ma Ngai thiini wa ibuku ria Mariko 10 muhari wa 47 maandiko makauga atiriri nao magitonya Jeriko na riria oimaga kuu Jeriko mena arutwo ake ona kirindi kiingi muru wa Timayo uria wetagwo Batirimayo mundu mutumumu watuire ahoyaga thendiri ni akorirwo aikarite thi mukira-ini wa njira nake aigua ati ni Jesu uria wa Nazarethi agitika kwanira akiuga atiriri Jesu muru wa Daudi njiguira tha nao andu aria makimurigiceirie makimukania makimwira ati akire nake no kwanira anagirira o kwanira akiuga atiriri Jesu muru wa Daudi njiguira tha muthikiriria wakwa no ri retwerera hwaini wa umuthi ndenda gukwariria ukwira atiriri ni kuri hindi mithingi ya mundu yenyenyagio mwana uyu wa Timayo ita Batirimayo enyenyeirio mithingi yake muturire wake ukenyenyio enyenyetio ni muhoro wa mirimu akenyenyio ni uhoro wa kwaga kuona akenyenyio ginya ni thina na ihinda rigikinya agithie riu bara etereirio teithio emwenyenyie na ndonire mundu ungimuteithia no ni acokire akeigua undu mwega ati Jesu wa Nazarethi ni arahituka na riraiguire Jesu ni arahituka we no kwanjia anjiriirie kwanirira Mwathani arogocwo ni wega kwaga gukira hindi ria maundu matukora ni wega kwaga ona guikara thi ukanjia kuria ciuria ugwika atia ni wega kwanjia kwanirira ni tondu maandiko thiini wa Jakubu 4 muhari wa 7 yuga atiriri ni undu ucio ri athikagirai Ngai reganagai na mucukani nake mucukani ni akumurira kuhiririai Ngai nake Ngai ni akumukuhiriria muru wa Timayo akiaga guikara thi athikiririe murimo wa athikiririe kwaga kuona riraiguira ne Jesu wa Nazarethi rahituka oire kiria ari nakio na ndi mwari uria Jehova amwikirite akianirira akiuga Jesu muru wa Daudi njiguira tha hwaine wa muthi ndenda kwariria mundu wi hau uhinyiriirio ni mathina ona korana no ituhinyiriirie uhinyiriirio ni murimu ngwire tiga guikara hau weterere guiguirwo tha ni uhetwo kanua ga kwaria haleluya tondu maandiko ma Ngai maugaga atiriri uhoro wa kirumi no uhoro wa kirathimo we thiini wa kanua ka mundu koguo gutura ni uria mundu arauga uhoro wa kwaga gutura no uria mundu arauga koguo hwaini wa muthira kuringiriria muthikiriria wakwa no ratwirorera ati ni ihinda ria kuri ukire utige guthikiriria andu maekwira ati ndungihota utige guthikiriria andu maekwira ati we watuhu utige guthikiriria andu maekwira ati riri ati rucio rwaku ti ukira hindi wengi ukira we ariririe tondu muru wa Timayo Batimayo ni gukira okirire riraiguire Jesu ni arahituka akianjia kuga Jesu muru wa Daudi njiguira tha Mwathani arogocwo maandiko thiini wa thimo 14:21 rugaga atiriri rurimi na hinya wa gwathiriria muoyo kana gikuo muru wa Timayo ni aikarire hau akue ni tondu wa thina akue ni tondu wa kwaga kuona no ni atuira itua rimwe ati ndangiaga kuona ndangihuta ona ndangitwa mutheni acoke ikare hau nena kanua ga kwaria agiukira akioya mugambo wake akianjia gwita Jesu muru wa Daudi nake Jesu riria aiguire agitana Jesu akihugura akiuga atiriri
mwire yoke na hindire andu na maiguire ati ni aretwo ni Jesu magienderea kumwira atiriri ati ndakae kwaria no mandiko matwira endereire na kuga Jesu muru wa Daudi jiguira tha na hindire nereire muno makiria noguo na andu mamwiria ni aragwita haleluya ona ni njukite kwariria mundu wi haha ona njihirorera ati mwathani ni aragwita na ni arakuria atiriri ori oririe mundu uyu atiriri ukwenda ngwikire atia Jesu haha arakuria atiriri hwaini wa muthi we nawe uthikiririe na uranyona ri ukwenda Jesu agwikire atia Jesu ni onaga mundu uyu wa Timayo ati ndonaga ni tondu ari mutumumu no ni endire aruta uira haleluya amen Ngai atuhete migambo nigetha turutage uira ni tondu mandiko matwiraga atiriri atumo matoririe ni undu wa indo igiri magitoria ni tondu wa uira wa tonua twao na thakame ya gaturume koguo uira ni uri bata ni tondu Jesu erire muru wa Timayo ukwenda gwikire atia na ni onaga nema mundu uyu ndarona no ni atiriri ni amuheire ihinda ria kuruta uira urutagwo na rurimi muru na mwari wa ithe witu riu we uraiga atia kuhusu muturire waku urari atia uhoro wa rucio rwaku ni uhetwo kanua ni uhetwo rurimi ukira wage kuhinyiririka ukira warie ni tondu mandiko maugaga atiriri ati uria mundu eciragia uguo niguo acoka gutuika mwathani arogocwo haleluya kohera tho 11 muhari wa ithatu ikauga atiriri matu mangihurwo ni mburari moiragira thi haleluya matu mangihurwo ni mbura nimo macoka kurira thi murata wako ndukae kuihurwo ni marakara ndukae kuihurwo ni depression ndukae kuihurwo ni uhoro wa wagi njukite gukwira atiriri ihinda riri ni rio riaku riu ukire wanirire waria uge Jesu muru wa Daudi ndina thina njiguira tha nake mandiko marauga atiriri ati Jehova ni muigua tha Ngai witu ni wa matha maingi na ni gukuririkana hwaini wa muthenya wa umuthi tukiuge atia twi mbere ya Ngai ni gwitwara mbere ya Ngai ni tondu Ngai ni etereire twarie kiugo nigetha turehe uira toria warehirwo ni muru wa Timayo akiuga Jesu muru wa Daudi na hindi iria aririe mwathani akimwita akimuria kwenda gwikire atia akimwira gwenda gucoka kuona no ihinda riu akimwira atiriri witikio waku haleluya niguo uri gukuhonia ona wari witikia Ngai utigane na thina ni ari gwikaga maundu mega akwehererie maria moru akuruta nduma-ini akurehe utheri-ini haleluya ndenda kumuririkania atiriri ati ni uthinikanitio mahinda maingi ona ni wiritwo ndungitoria ona ni wiritwo wi wa tuhu Mika ni aratwariria thiini wa Mika 7:13 arauga atiriri nie hakwari ndietagirira mwathani Ngai wa uhonokio wakwa we niwe ndirietagirira murata wakwa we wetagirira u Mika ni arakwariria aikondu no ngieterera riu wetikira gweterera mwathani tondu aria metagirira mwathani acio maticonokaga ni amacenjagiria maritwa ni amacenjagiria situation ni amacenjagiria korera thiini wa ritwa ria Jesu Mika akiariria ati we arietagirira Jehova Ngai wa uhonokio wake tokugariria uhoro wa gweterera Jehova hau kianda 14 koiga atiriri inyuĩ thũ ciakwa haleluya muhonoki ni endaga akariria nginya thũ ciake Mika agituruta kwaragiria thũ akira thũ atiriri inyuĩ thũ ciakwa mutikae kungenerera ona mutigathekerere ona ndagwari no ndiukira ona ndarwara no ndirihona ona ndathinaĩ no niĩ ndĩtwo gĩtonga ukira tiga kurira ukira tiga kwona tutari wa bata mwathani ni agwetereire nigetha urute wira wa kanua gaku na uria ukumbura muthenya wa mothe niguo gugutuika haleluya mandiko magatwira atiriri ona Jobu ni agereire mathina-ini maingi na ni onete maundu maria mamumakitie no ni akinyire handu akiuga atiriri ati ona kiambiriria giakwa kingikundera ri
muthia wa kiore no ngicoka gutherema njukite gukwariria ngwire atiriri kiambiriria giaku no ikorwo gikinini haleluya gutira makania keigana atia no ikorwo keigana kahindi ga karatari no kirikiro kia mare no kirituika gia gutherema thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani ni aranjariria njira mundu atiriri tiga kumaka tiga gwitigira haleluya no kone magothikete nigetha uhuke no ndirenda gukuririkania wewe mbeu ya Ngai gwithurira wewe rurere ruthure wewe mwana wa Ngai agikonyoni ni ihona na itire makana ikagetha ri Jehova Ngai na niwe ithe witu ithe wa maroho maitu ena bata gukira nyoni na nikio kagutuhonia na honia wega haleluya Jobu ucio no wacokire akiuga atiriri riu nikuigua ndiraiguaga uhoro wa Ngai no riu ri nikumwionera ndimwihoneire na maitho murata wakwa tiga kurira murata wakwa tiga guthinika murata wakwa tiga kuria ugwika atia nikuigua raiguaga Jesu no riu ukira haleluya ni tondu ni etereire urute wira wa kanua gaku na nigetha riu utuike mutoria o Jobu uyu agicoka wakuga atiriri riu nimenyete wega ati gutiri undu onomwe wihaririirie guka ungituika wa gutharario ritwa ria Mwathani rirogocwo uria Mwathani atuite gwika waini wa muthi gutiri mundu ungithararia onokorwo marugite atiri wa tuhu onokorwo marugite ndungitoria Mwathani aroiga atiriri akumbite na muhianire wake haleluya nitukirugame tuyaure maundu maria matugushagia na thutha haleluya maandiko makauga atiriri kuona ni tuthungukitwo ni aira aingi uu riu ni tukiaure maundu maria maturigicaga tucoke tucuthiririe kiraoni kiria kimbere itu murata wakwa cuthiriria kiraoni murata wakwa cuthiriria gutoria thiini wa ritwa ria Jesu na warikia gwika uguo ri Mwathani aroiga atiriri onogo no ukuhungura mukuru we ndumata ya gikuo gutiri ugwati wagio ni gwitigira ni tondu thiari wake na muthegi wake no iro tomo makuke ritwa ria Mwathani rirogocwo thiari wake na muthegi wake no iro tomo makuke thiini wa ritwa ria Jesu riu tukiuge ati twi mbere ya Ngai ni tukioya na tunyitane moko tugatigane Jesu rari mwana witu tho cia ngoro citu ningire iratunina korona ningire iratunina thina ni ungire iratunina no tondu Mwathani mwana witu haleluya rekei twaririe tho ici tho cia thina tho cia mirimu ya korona tho cia gucokia aria angi na thutha rekei tumaririe tumere atiriri mutikae gututhakerera tondu ona twagwari no turiukira na ni turiana tuge atiriri uyu ni Jehova urari mwena witu ritwa ria Mwathani rirogocwo murata wakwa na ituge ciaku cienyenjio cia yuvu ni cienenyirio no muico no augire kaba mwena wa Ngai Mwathani arogocwo ngoro wa Batimayo ona ituge ciake cienyenyio muico nonire na akiuga kaba mwena wa Ngai ritwa ria Mwathani rirogocwo riu tugike atia nituhetwo kiga kiria twagio ni kwiyaririria nakio na ni ruo rurimi rwitu Mwathani arogocwo Bwana asifiwe na mumaandiko thiini wa Mathayo 5 ikoiga atiriri gukena ni aria mahotagira na makanyotera uhoro uria mwega tondu makahonio murata wakwa wenda wira tiga guthie gwetha wira na kuria nja thie maandiko-ini matheru ma Ngai tondu hau niho wira uri aria manyotagira na mahotagira uhoro uria mwega Jehova ni amahonagia Jehova aromuhonia hwaini wa muthi Jehova aromuongera hunya muthenya wa muthi mutikae guikara hema-ini cia kwimena mutikaikara hema-ini cia gucoka na thutha no rugamai muone Jehova Ngai ni tondu mwena witu na arauga tutingihuka Mwathani arogocwo arauga tutingithira nende ni tugutura muoyo tuonanirie mawiko ma Jehova Ngai Bwana asifiwe Martin wajanitie kindu ngwenda gukwira tukuhunjia hunjagia ona ni thiaga wira wa counseling koguo I'm a professional counselor na hindi ria twathie gwika counseling ni tuthia tukera mundu atiriri wiyarie
weyarie mũrũ wa ithe witũ rĩrĩa moka tũmeraga weyarie tondũ kwaria nĩkuo kwĩruta macegera marĩa matuohaga haleluya andũ aingĩ nĩ mohetwo macegera ma depression tondũ nĩ maregete kwĩyaria aingĩ nĩ mohetwo macegera ma gũcokio na thutha tondũ nĩ maregete kwĩyaria mũthenya wa ũmũthĩ njũkĩte gũkwĩra kwĩna Jesu gũthikĩrĩirie tondũ Malaki ithatũ ĩroiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ maikarĩte thĩ na hĩndĩ ĩyo magĩtarana makĩaria rĩ nake Jehova akĩmaigua moigaga atĩ kũrutĩra Jehova wĩra rĩ ti wĩra wa tũhũ ona hanini rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo nake mũraika agĩũka akĩmera atĩrĩrĩ atĩ Jehova nĩ aiguĩte gĩrĩro kĩanyu ona mathĩna manyu na aroiga atĩrĩrĩ kũrutĩra Jehova Ngai wĩra ti wĩra wa tũhũ Mwathani arogocwo koguo mũthenya wa ũmũthĩ akristiano akwa ende reke tũtige gũikara ũguo tugage atĩ rĩu twerekeire gũthira aca reke tũkĩre tumbũre ũira wa gatũrũme nake ũira ũcio tũrutĩre wĩra Ngai aromũrathima Ngai aromwĩka wega hĩndĩ ĩrĩa itugĩ cianyu cienyenio rekei tũkĩre tumbũre na kanua gaitũ nĩgetha tuge atĩrĩrĩ arĩa arwaru rĩu nĩ makĩhone arĩa athĩni rĩu nĩ magĩtonge arĩa mariganĩire nĩ maririkanwo arĩa matarĩ na maguta rĩu nĩ magĩe na maguta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu haleluya. Amen. Praise the name of the living God. Oyo Ngai niwe tũkwenda ũrĩa ũtatiganagĩria andũ ake angĩkorwo ndatiganĩirie Batimayo ona ithuĩ ndegũtũtiganĩria ngĩthiĩ kũrĩkia ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũtumia ũrĩa weragwo nĩ auraga nĩ athire agĩkora Jesu emũrigicĩrie haleluya no akinya augaga atĩrĩrĩ niĩ ndirenda maũndũ maingĩ ona ndirenda kũmenya arĩa mamũrigicĩirie no ndirenda kũhutia gĩtama kĩa nguo yake. Praise the name of the living God. Na hĩndĩ ĩrĩa athire kũhutia gĩtama ũrĩa ugĩte bata make mothe magĩtĩkĩrokea. Praise the name of the living God. Rĩu niĩ ngakenera Ngai tondũ nĩ ũhoro ũcio wa kumbũra nĩ ũhoro ũcio wa kũruta wĩra maũndũ mothe magacenjia ndĩkie na mwanake mũĩ mũno the prodigal son Maandĩko maiga atĩrĩ wa Janet atĩ mũthuri mwanake ũcio nĩ arĩte indo iria agaĩirwo nĩ ithe na nĩ gwakinyire handũ ona kũrĩa kĩrĩa na ngũrwe Maandĩko makauga atĩrĩrĩ nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ awa haleluya mwanake akĩigua ndekũrĩa matigari ma ngũrwe angĩkorwo ithe nĩwe gĩtonga ndegũikara na ngũrwe hĩndĩ ĩngĩ na atathiĩte akĩanjia kwarĩria mathĩna macio akĩmera atĩrĩrĩ nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ awa ngamwĩre atĩrĩrĩ awa nĩ njehĩtie igũrũ ona kũrĩ we ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ haleluya aragĩria nginya ngũrwe atathiĩte gwa ithe nĩ tondũ mũgambo nĩ ũrĩ hinya. Praise the name of the living God. Athondekaga ũira nĩgetha ũira ũcio kamũtetera nĩ ihinda rĩa gũthondeka ũira na maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩra wona marĩa wona tiga kuga Ngai arenda gũkũnina aca nĩ ũira aragũthondekera korona yoka ndĩokĩte gũtũnina Mwathani arendaga tũthondekere ũira atĩ tũngĩhĩtũkĩra mĩkuru ya nduma ta ya gĩkuũ gũtirĩ gwati tũgwĩtigĩra tondũ thiarĩ wake na mũthĩgi wake nĩigũtũma tũmakũke rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo mwanake agĩũkĩra agĩthiĩ nginya kũrĩ ithe na ũrĩa eharĩirie na ũrĩa augĩte rĩ no ngwerire ithe awa ndiagĩrĩire gũcoka gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ haleluya na akiuga ndue ũmwe wa ndungata ciaku nake akĩmwĩra ndigũgũtua ndungata nĩ tondũ wĩ mwana wakwa wa gwĩthurĩra mũrata wakwa ithuĩ twĩna ithe witũ itho twendete ũtwĩciragia meciria mega meciria ma thayũ rĩu tũrarĩra nĩkĩ tũracakaya nĩkĩ rĩu rekei tũrũgame tũthiĩ kũrĩ ithe witũ tũmwĩre this is our problem and our solution is in your hand in the name of Jesus. Hallelujah. Thiarĩ wake na mũthĩgi wake nĩcio igũtũma tũmakũke. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. Thank you Bishop Wachira. Amen. Ngai akũrathime. Hallelujah. Nĩ mane gwakana muoko. Nĩ mane kĩgongona gĩtheru gũkũ. Amen. Hallelujah. Amen. Nĩndakena mũno nĩ ũndũ wa kiugo kĩa hinya ũguo wahe andũ aya. Thank you. Martin no ngĩenda gũkĩra mũtumia wako. Tamwĩre harĩa. Pastor Jane Wachira, I love you, my dear. Oh yes. And our daughter and our son. Rĩu nĩ mũranjũĩ nĩ mũrakĩndorera. Ngai aromũrathima na aciari akwa. Ithe wa Kanyora nyina Kanyora megũrĩa Naikuru. Ngai aromũrathima. Nĩ njũĩ andũ a America. Martin nĩ njikarĩte America.
nä tå rä kanitha witå wä tagwo Trinity Tree of Life Ministry America kå rä a gwä tagwo Seattle Washington. Andå a Seattle Washington ndamå geithia må no andå a kanitha witå wa Trinity Tree of Life Ministry kå rä a Seattle. Ngai aromå rathima Pastor Esther, Pastor Muthaka, Pastor arä othe twarutaga wä ra nao, Pastor Martin na Pastor Elizabeth. Ngai aromå rathima, Ngai aromwä ka wega na Ngai aromå tå rä ra. Nä rä gå kå ndä Nairobi rä nä ngä kä rä na hunjia nä twahunjagia nao rä u ona nginya ciarä witå Betha wa Gaitho ona ciamani witå Paul Gĩcũ athuri othe arä a twahunjagia nao Mr. Ndung'u rä u othe Ngai aromå rathima ahunjia kwaga njendete Venerable Moses, Venerable Kĩgoi ona Pastor Owen na Pastor arĩa angĩ othe twahunjagia wĩra nao na Deacon na Church Leader andå othe a Nairobi. Ngai aromå rathima na aromwä ka wega na andå othe a IPCA å thä Martin nä tuma kå rä a IPCA gathaithi tondå rä a president itå aroigire atä rä u twanjä rä rie å horo wa mahoya ithuä ta kanitha wa IPCA tå tongoretwo nä Archbishop Julius Njoroge wa Gĩtaũ å thä twatinda IPCA gathaithi nä getha twanjä rä rie mahoya na nä ngå rikana bishop aitå othe arä a twatinda nao må thenya wa å thä. Ngai aromå rathima, Ngai aromwä ka wega na andå a IPCA ndĩrenda kũmwĩra ũũ na ndĩmwĩra ũhoro wa ma. Ngai nĩ okĩte kanitha wa IPCA. Nĩ tũrarĩ na mathĩna nĩ makinyĩte mũthia rĩu tũraria na mũgambo ũmwe rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Rĩu hau warĩkĩrĩria mũico hau nĩ tiki hau nĩho harĩ atĩ Ngai witũ nĩ okĩte na tũkwaria na mũgambo ũmwe o tũrĩa bũrũri witũ tũrabatara thayũ o toguo mũkũgomanĩtio mũthĩ mũhoere president Uhuru Muigai wa Kenyatta ona mũnini wake atĩ bũrũri witũ tũkwenda thayũ na wona mũndũ ũyũ ũkĩona nĩ brother yaku, wona mũndũ wa rũrĩrĩ rũrũ rũngĩ ũkona nĩ brother yaku, wona mũikamba ũkona nĩ brother yaku, wona mũnjaruo ũkona nĩ brother yaku, wona mũkalenjini ũkona nĩ brother yaku, mũndũ wothe wona ũkamenya nĩ brother yaku. Twendanei tondũ Ngai nĩ wendo na mũndũ ũtarĩ wendo ndarĩ hĩndĩ akona Ngai. Rĩu ngũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ Martin nĩguo atĩ ngeithie Dr. Beatrice Maingĩ ũcio nĩ ũkorwo director wa Nobility Recovery Center na nĩguo kũu nĩkuo tũteithagia athuri na atumia tũkĩmeka counseling tũkameheaga hope nĩ tondũ rĩu mũtũrĩre rĩu nĩ wagire hope mũno na mũthuri ũcio wagweta ndio kana wagweta yetagwo Gesho Paul Solomoni ndinde mweki Solomoni he ciamani wetagwo rĩrĩ Paul Gĩcũ na akoragwo rĩu nĩ okĩrũgamĩrĩire Archdiocese of Nairobi ũcio nĩ ciamani witũ na nĩ na ciamani wa St. Emmanuel wetagwo Solomoni Gesho na nĩwe twĩna timu ya kanitha ũcio aumĩte kũretagwo AIPCA St. Emmanuel Dandora na kũrĩa Kĩbĩbĩri nĩ araruta wĩra mũnene mũno Solomoni Gesho kagira kũrathima kũrĩa Kĩbĩbĩri nĩ araruta wĩra rĩu mũthuri ũcio arathima kanitha akamonia wendo akanyita atumia itũra rĩu akamahe kĩrĩa Ngai amũhete. Solomoni Gesho kagira kũrathima Kĩbĩbĩri nĩ araruta wĩra mwega mũno na nĩ thengi mũndũ wa kũgomania na mũthuri ta ũyũ wa bata mũno bishop wahunjia kiugo kĩa Ngai. Rĩu kwenda kũhoya ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũingĩrie timu yaku rĩu nayo moke maine Martin ũngĩnjĩtĩkĩria rĩ na namba ya thimũ ũkorwo nĩ wone namba ya thimũ rĩ nĩ 0717 076 947 Sokera 0717 076 947 namba ĩyo ngĩhũra no twaranĩrie nĩ ũkuĩte ngoro nĩ ũraigua twara mũthenya waku ũkinyĩte mũthia ndĩ haha nĩgetha ngwarĩrie ndĩna ciugo ciaku cia gũgũcokereria na before ũtuĩte itua rĩa gwĩka ũru mũtũrĩre-inĩ waku rĩ hũrĩra thimũ ĩyo nĩtũkwaranĩrie na andũ arĩa matuĩkĩte addicted nĩ ndawa addicted nĩ njohi addicted nĩ maũndũ maingĩ ma mũtũrĩre hũra namba ĩyo nĩgetha twaranĩrie nĩgetha nguoniha tũngĩikara thĩ nĩgetha tũrore mũtũrĩre waku ũrĩa ũngĩcenjia no nĩ atĩrĩrĩ Martin ndikarĩte mũno thĩinĩ wa Nairobi ndĩrokire mĩeri ĩrĩ mĩthiru ndĩraumire kũrĩa thĩinĩ wa Thika Diocese kũu nĩkuo ndĩratũrĩte na nĩ kũgeithia acirika itũothe a Thika Diocese ya IPCA Ngai aromũrathima Ngai aromwĩka wega ũmĩrĩriai Ngai arĩ mbere. Nĩ njũĩ mũkoragwo na acirika mamirioni na mamirioni nĩ aingĩ na nĩ ndĩmendete mũno niĩ kwanja kanitha ũyũ wa IPCA cũcũ witũ ona mũthuri ũramwona
thank you tikwaria muno cia kanitha ucio ndwendete muno na ndimatite muno na makiria ni matu support agi turi aini ta kuina nyimbo citu magatu support makanitha-ini thank you very much ndacokia ngatho njuge Ngai aromurathima Martin thank you ni undu wa kwa ihinda riu ona riu Kameme TV Ngai aratuma mathereme riu makinyanire ikiro matangihota kuhandu tondu Ngai ni ekumatongoria Ngai aromwika wega reke ituhoe na riu we wi hau na ni uraigua ati wi murwaru itikia riu twahoya ni ukuhona na ungienda kuhonoka itikia Ngai riu na ni ukona muono thamaki wa gutura twacokia ngatho ithe wa mwathani to Jesu Kristo mahinda maya watogomania haha TV neno ya Kameme mwathani ri twaria kuri rogocwo twaririkana TV eno na aria mamitongoragia ona riu Martin wa Janet na timu eno yake na twaririkana Ngai wa muoyo bururi uyu witu ni tondu ni turenda thao gukira maundu maria mangi mwathani wa kira bururi no kiuga atiriri kiu waka ukiuga ni kiega na ni tukuhoya atiriri woigira gutire mundu kana kaundu kangituma kiria wake gituika ni giathuka riu ona turetekia ati bururi witu nduguthuka ni tondu ni ukuhe thayo ni ukuhe gikeno na ri mwathani witikira guo turauma thiini wa season ya pandemic ya corona ririkana andu akwere matari na hinya mekire hinya aria arwaru reke marikie kuhona aria Ngai wamwe mariganeire maririkanwo aria matonyete hema-ini ya kuimena Jehova Ngai maratonya hema-ini ya gikeno thiini wa ritwa ria Jesu twaririkana haria hunjagio ndaririkana hunjiothe na bishop wothe na reverend na pastor na deacons haria hothe mari thiini wa bururi wa Kenya wega waku roge iguru riao ndarika kanitha wa IPCA tutongoretio ni our most right reverend Archbishop Julius Njoroge Gitau tuhe thayo mwathani no tukinyanirie na wega waku na Archdiocese ya Nairobi no radahire Ngai wega waku reke tutongorie muico tugakinya muoyo-ini thamaki wa gutura turathime riu twaguthaitha turerie mbura ya kirathimo Ngai ririkana mundu ucio tari na mugambo wa kwiyaririria nigetha amenya ati ni muhete ihinda ria kwaragia no riaria niguo kuri tuikaga no ria murwaru riu reke ahone no ria riganirwo ririkanwo riu no ria biashara yake rathukite riu ni rugame thiini wa ritwa ria ithe witu na ria murio na roho ndahoya na ndacokia ngatho na riu wega wa mwathani to Jesu Kristo na ndani wa Ngai na ngwatano ya roho mutheru iroge na ithue ro na hingo ciothe tene na tene amen thank you riu ni thank you Ngai murathime riu na mwike maundu mega na riria mugukorwo mwikate maguta haria mukanjita tugugwita igongona maguta matheru mukanjita mwathani rathima maguta maya wonderful thank you na tuongagirira atiriri mai matheru mwathani rathima mai maya nigutuma thiombe haya thank you riu ni mwende na 10,000 na nderwo muhotani wa 10,000 thaa ici era-ini gwitwo Susan Muthoni na nyambe ngwire atiri ureka atia uratuma ciringi igana rimwe kwi paybill number uratuma ciringi igana rimwe kwi paybill number no ya 166877 account wandike Kameme utume ciringi igana rimwe we wahota gukorwo nawe niwe ukorwo wi wa gatatu tondu muhotani wa keri ndiraigua era-ini na ikorwo director na producer mwanyita mundu ucio ri mutireke mashabiki maigua na kuo ati ni mundu ucio nita ciringi 10,000 Susan yes hi my sister yes I'm fine uko fine no wakigura twaheo kihunjo kiega ni ndaiga ni wega na pastor wa Shira Ngai wa moya murathime Bishop wa Shira ya eni thegi riu na 10,000 muhuko 10,000 kabisa mothe Kameme ndugamirire kundugamirira weka atia nigetha cingire thimu-ini urathi ku M-Pesa ugathi ku ega kuria lipa na M-Pesa eni ugekira paybill number 166877 ugekira account Kameme ugekira amount 100 igana rimwe na gatuka muhotani wa muthenya wa umuthi riu waikia baita baigana uguo ndaikia rita rimwe wonderful uguo ndareke ngwire nigeretie no umuthi Ngai wa muoyo turu kwi there power in the tongue he kaundu ga kuhinyiriria kabisa ona ngugite ndikigana ri ngurikagia ngiraga mwathani umuthi mta wira waku na hiyo ni na sababu ya kusema asanti tageithia andu ere maigua ni mane Susan wari a besha
nema kabisa na ngai wa moya mwike wega amurathime mudina mbere mukirutaga wira munene tageithia rera wa ngai kumwenda tageithia ria uyeri ngugeithia mamu witu na papa witu Eldoret handu hetagwo Bahati etagwo Samuel Washira na mami etagwo Nancy Wanjiku. Asante sana thank you rucio no muhotani wa kaigana ni wa keri. Yes. Riu wa gatatu nake ni yaroka. Riu nawe tumanga ciringi igana rimwe kwi paybill number ya 166877 wona da kuhurira thimu account name account wandike Kameme utume ciringi igana rimwe ona wahota gukonwerwa na namba cigana namba ithatu nginya ciri hinga haria thaa cigana thaa mugwanja maundu makorwo mari mega na maundu makome marathime wonderful. Riu ri ona ikihia mwene anafanya nini? Anaota ona kihia ri ni akagate ikara haria kwa ona gugitũnganio ri ona gugitũnganio ngo no arotera hau riu ndĩrenda wĩkĩre rũgambi rũrũ thimũ-inĩ yaku rwa rwĩmbo rwa kĩgongona njarĩrĩria nĩgetha arata kuma mahũra thimũ makaigua ciugo ta icio makaigua mũgambo ta ũcio wa Martin wa Janet hau thimũ-inĩ yaku na nĩgetha macambĩki na kuguo icagi-inĩ andũ makaigua nĩ mawe nĩ ũroragĩra Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ nĩgetha ngaigua Martin na macambĩki teka ũguo na ihenya ũrĩa direct egũkuonia hau ũguo wĩke rũgambi rũrũ tũcokererie na rwĩmbo oho nĩ ndĩrenda kuoya thimũ na kuguo nja njigue macambĩki mahana atĩa tũkĩingĩragia timu. We mwega nĩ ndakugeithia niĩ njĩtagwo Martin wa Janet rwĩmbo rũrũ kĩgongona njarĩrĩria nĩ ngwenda rũingĩre thimũ-inĩ yaku arata aku arĩa wendete mũno makaigua atĩ kĩgongona njarĩrĩria ta hihinya thimũ yaku *811*335# ati ũgwĩka atĩa ũkũhihinya thimũ yaku *811*335# rwĩmbo kĩgongona njarĩrĩria rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku aratu aku maigue ciugo njega ta icio ciumĩte thĩinĩ wa Bibilia atĩ kĩgongona njarĩrĩria njarĩrĩria. Thank you ngai ro mũrathima nĩ tondũ kĩgongona kĩromwarĩrĩria na kĩarĩrĩria bũrũri witũ wa Kenya ona kĩarĩrĩria mũndũ wĩ harĩa tarĩu kwanza kĩgongona nĩ gĩbatiĩ kwarĩrĩria Kenya arĩa maũndũ makinyĩte reke twarĩrĩrio nĩ kĩgongona tondũ tũrire mũtongoria oimaga na igũ good kwa ngai oimaga kwenda-inĩ kwa andũ nakĩo kĩgongona gĩtũmaga andũ maimio kombo-inĩ nĩ tumio kombo-inĩ na andũ maimio kombo-inĩ wa gũtemera ngai gacĩra tĩbabagira haha atire ngai ndagĩtemerwo njĩra ngai ndagĩtemerwo ndacemagĩrwo njĩra nĩ mũndũ nĩwe ũrĩaria oige nĩ ũyũ na ngai no agere maĩ-inĩ mũmwetereire thĩ nyũmũ atĩa no agere rĩera-inĩ mũmwetereire njĩra-inĩ nyũmũ rĩu tũrekererie ngai ũndũ ũyũ tũmwĩre mwathani mũtongoria marana kũrĩ we tuonie mũtongoria nũ very simple ngai acoke arĩrĩrie bũrũri ũyũ arĩrĩrie bũrũri ũyũ maũndũ megũkĩagĩra makĩria mũno nĩ kwarĩrĩrio kĩgongona gĩtwarĩrĩrie tĩri ũyũ wa Kenya thakame ĩrĩa yanaitĩka ndĩgaitĩke rĩngĩ atĩa mawoi thakame ĩrĩa yanaitĩka nĩ ũndũ wa ithurano ma 2022 tũtirenda ona ihinda rĩrĩ no na kĩgongona kĩa ngai kĩrwarĩrĩria bũrũri ũyũ tondũ rĩu thakame na ndiũ kana twĩna shabiki wĩna kũu ũguo nja ndiũ kana twĩna mũndũ wĩna kũu ũguo mashinani na no tuikirie no tuhurire thimu namba-inĩ ĩno ya screen-inĩ ĩno ya 0740 021 245 na no hure ngĩ ndĩramĩona harĩa 0735 788 766 micokerere ya 0740 021 245 na 0735 788 766 good aikorwo wĩna hau ũguo njarĩ kamũrĩ tũingĩrĩtie timu rĩ yes ona no ũkine gĩbungo no twĩre na hau ũguo nja maũndũ maikairie atĩa no gĩtwĩre kwanyu kana kwĩna thayũ nĩguo nĩ hagĩrĩire yes na ũtwĩre gũikairie atĩa nĩ tondũ bũrũri ũyũ ũguo tũraria ũngĩkagĩa mũndũ ũkarehe nyamũkano ũkagĩa na ũgĩ ũtikanatahwo na hena rwĩmbo mũinire kwanza we nĩwe wainire rwĩmbo rũu atĩ thai thathaia ngai thayũ bũrũri witũ
ate muhukia wa thayo bururi uyu witu ucio ni mugwate Koguo thaka. ni kirumi Endi. thaka mbere aitirwo Endi ni muthurio ni uri ciugo Aitwo ni mundu wetagwo mubeberu. mubeberu ona hindi no no irarira Thakame aitwo ni mundu wetagwo mubeberu. Mubeberu ni ucio twathire. Aitie thakame. Reke tuigue Jacinta. Jacinta, Wairimu. Halo, Kuma Gitari, kuhana atia? utina urumati Kigoco kihana atia Gitari? Gitari no brand ne. Ai. Na bebe matini ndia kuna TV ne. Manini urona. Ndatumaga kaganaga kiri hau ka namba 1660877. Ma oi Ngai. Na ujarĩrĩrie kwĩ huru kweri ũndetere kũrĩ huru ngĩgĩ handũ hakwa tamenya ndaingatirwo nĩ mũnandi ũngĩ ta ngui akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ njoherewe hau na ihenya ndekwenda kwona mũndũ ũmwe kũu tarĩ nginya mũthuri hau ekũrehe mũndũ kabira yake rĩu ndĩna mathĩna maingĩ rĩu ndĩikara mũciĩ wene tamenya na nĩ kũrĩa ndĩrarĩha nyũmba na ndĩ nginya mũthuri na ndĩna ciana atĩ ũiga wĩtagwo Jacinta wa Mũrĩ Macharia na wĩikaraga kũ kũndũ gwĩtagwo Maridadi hau itũra rĩtagwo Maridadi Asante sana gwĩciria riboti nĩ nginyu rĩu ũguo oiga na agĩkorwo hau nĩ harĩ cibũ nĩ harĩ no cibũ no headman na thuri itũra nyumba 10 MCA wa itũra wĩtagwo by the way ndagũtũteithia Gĩkũyũ MCA waku wĩtagwo ũũ etagwo rĩrĩ nĩ andimari ndimoe marĩtwa rĩu nĩwamenithi rĩu andingĩmaririkana etagwo rĩtwa rĩake etagwo Sarah Rũbano Sarah Rũbano matharau maingĩ mũno Ngai aromũteithia nĩ tũkũhoe ũhoro waku nĩ wakinya rĩu sawa asanti haya Ngai akũrathime reke tuone ũcio ũngĩ asanti sana Ngai arogũteithia Jacinta witũ nĩguo thank you haya tuoe ũcio ũngĩ tũigue nake Beth Mburu kuma Mũrang'a kwana atĩa my sister Mũrang'a nayo nĩ gwitũ nĩ Mũrang'a kũrĩ Mũrang'a Maragwa ai kwa Marigũ atĩ ha Kamũirũ matiwagĩre tikwana atĩa niĩ njagĩrĩte gũkĩra ira ĩkĩra ira gũkĩra ira rĩu ndĩrarĩ rĩu njagĩrĩte gũkĩra ira nimũngeretie mũno mũngeragia mũno nĩ kĩgoco nĩguo atarĩu ndĩ ndĩrakoma ndĩmũthikĩrĩirie ndũgakome nginya cirĩ handa thaa mũgwanja ta geithia andũ erĩ twĩna mwana nĩngũgeithia mũirĩtu wakwa koragwo ndĩketagwo Jennifer Wanjirũ mwana etagwo Daniel Ndĩng'e kũrĩa Mwĩki Ngai akũrathime reke tuoye ũngĩ tũigue nake ũcio ũngĩ ana Mũgo poa thank you rĩu ndĩrenda kuona Mũgo hello Kameme TV Mũgo haya rĩu nĩwakĩigua Bethie kũrĩa Marigũ-inĩ gwĩtagwo Maragwa kwa Marigũ Maragwa nĩ kwa Marigũ Kamũirũ rĩu no gwitũ nĩ Kĩnjoto Mwiri Hotipoti nĩ mwagarũrĩirwo rĩtwa nĩ twagarũrirwo nĩ president hau hagĩthiĩ wega mũno no na hathiĩ ũhiũ ndũrĩ agwĩtire Kenyatta no kũhiũ kuo no kũhiũ no sawa gũcambia gwitũ ndũkagerie ũrũgu nĩ kwega rĩu kwagĩrĩte gũkĩra ira ndarĩ kũ mũthenya ũngĩ by the way kuona imwana na hau na atĩ kĩhiũ mũrĩrĩimire kũ mũndũ ũrĩa kĩhiũ nĩ mwakĩrirwo thitima matũra mana kũrĩa kĩanda keria baga kũnegera ndanekerie mũthenya ũngĩ ndĩrakũrwo andũ nĩ mekĩrĩre andũ thitima ndĩrĩjiguaga atĩ mekire marima magĩcoka makĩmeranga manyitana ikundi iu itũra rĩu rĩtira thitima na nĩ ũru mũno Martin wa Janet onekaga Kameme TV atĩ njiguaga mathiaga handũ etagwo kambĩ kũnjindorera rĩu ũcio nĩ ngaigua nĩ marũrwo na rito rĩa tha MP wa Gatango gwĩtwo Ndwati rora andũ ana harĩa kĩanda kumekĩre thitima Mũisiraeli nĩwe MCA wa itũra rĩu Mũisiraeli kwaje rĩu wetwo Mũisiraeli mũkũrinũ Mũisiraeli kana mũkũrinũ kana nĩ Mũisiraeli no nĩ mũtumia rora andũ acio tafadhali Mũisiraeli twagũthaitha kwa Martin na Gatanga yake asante sana rĩu rĩ
mundu gwitwo Reverend Mwangi John wa kanitha wa IPCA Kiambu Town agakiuga ni akena muno muthenya wa umuthe. Asante sana ni gukiona muthikabu wa gukunya wa Nyairobi. Thank you Deacon Godfrey IPCA Kangemi. Asante sana uko mitambo-ini na ikoro hena ongera-ini no tunengera-ina guku tuigue tuikora mundu ira-ini ri tunengerire haha uguo tuigua ria aratwira na hau uguo nja tondu guku ni Kameme TV muthegi wa ruriri na kigoco ni wetagwo ndona mundu wetagwo Steven ira-ini Steven halo wana Steven ndi mwega abatia ngoro kurata abatia halo ni abata uri okuo wiko wajane ndiriri ndikundo to gathiro-ini gathiro-ini gathiro eku gathiro-ini kundo to komothai githunguri kuria githunguri ya Kiambu kigoco kihana atia na riu ri ela gucangira gibidi giki wajana ti urathi nacio na mbere njuge atiriri ndi mukurino na riu nirigirete muno makia toro wa riri wotungata ucio murathi naguo na mbere niguo na rindakena ni tondu wa Bishop Joneka wagujia niguo riu ndaigua hena ciugo njega na Ngai amurathime amen riu ndaiga akurinu wothe ri matuike aguthike Kameme na ndamageithia hwaini nageithia Bishop wothe akurinu wothe taina gibungo kimwe taina gibungo sune muri haleluya wangondo ciake haleluya upore yake tuhuma hakioleke haleluya tuhumoi kagire haleluya agitutwara tukuna nyota enie ana kwegama niguo kataraini niguo amen thank you ya kurathime irakenai asante reke njoere ungidirona laini-ini Nancy Jerry hello Nancy hello Nancy Jerry kuma thogoto haya jethereke riu ri roigwa ugituga mukuru no igate wa ng'ondu ukwa tumiga mburi riu ucio ni Karinga wa mburi kana ng'ondu waigwa aiga ki auga ng'ondu bas riu ni ng'ondu kana ni mburi wire weuga ki weuga au ndakoria ukigwa mburi Ngora. ni ng'ondu riu ucio ni we Karinga ni ng'ondu ni horeru toreriria horo wa mburi Mburi uhoro ucio nitugutwiria wega toria Bishop athuri aria kiratira turia uhoro ucio wega matutaririe na njira igwete Bishop ni ng'ondu mburi ni murugarugo tareke tuigua ki no wira-ini kuria Kirinyaga twina mundu wikuo raini-ini egwitwo u hello Martini kwana te Stanley Stano kuma Kirinyaga riu ni ndona uguo Kirinyaga mwena uriku ngwiroreire muno Kirinyaga mwena uriku Kagio aya Kagio ĩni igwa nyingĩ hau muno igwa gũkũ nginya thoko rĩ maũndũ mothe makorwo me sawa kĩgoco kĩhana atĩa kũu Kirinyaga kĩgoco gĩkuo nyĩmbo iria mũratũthakĩra nĩ njega mũno nyĩmbo iria mũratũthakĩra itikĩrĩ njega mũno ũraigua cikĩingĩra nginya harĩa thĩinĩ nginya ngoro thĩinĩ atĩa ĩni ndũgeithie rĩ tũigue maigue nĩwe waria kuma nyambe ngeithia cirika othe a kanitha wa IPCA Kagio Town matongoretio nĩ yuthi na aciari akwa marĩ kũrĩa Nyĩrĩ andũ etagwo Wĩtemere ĩni na cirika othe a kanitha wa IPCA Mũthũa-inĩ o kũrĩa Toto Parish kĩgoco nĩ njũĩ nĩ makĩendete thank you yes na mũthake rĩ
Wĩmbe njega mũno kũrarama. Oya thank you. Nĩguo tũrarĩkia naguo. Ateu. Haya. Emma kuma gũkĩa matawa. Emma. We Emma ndũkwaria. Emma. Ndita rĩa mbere Emma ndagwĩta Mary. Emma. Rĩa mbere. Okay. Yes. Emma. Ya gatatu. Emma. Haya. Ya kana ya mwisho. Nĩtuoranwo. Emma gwĩciria. Hello? Haya, no ageithwo nĩ Jane Maina wakati. Hello? No jo. Hello? Yes. Waratia wewe u? Niĩ njĩtagwo Mũtua. Ate Mũtua? Kuma kũ Mũtua? Mũtua aumĩte kũndũ gwĩtagwo Rumuruti. Kĩgoco kĩhana atĩa kũu? Kũu kĩracika gũcika. Tageithie rĩ? Ndiambe ngeithie mũndũ gwĩtwo Joe ekũrĩa Gatanga Kĩrwara, andũ etagwo Gatha-inĩ. Njoke ngeithie my sister wĩtagwo nyina wa Mwĩhaki ekũrĩa Gĩthũngũri Ngoci. Na ndingĩriganĩrwo nĩ pastor wakwa wĩtagwo Wanja wa Mariga. Rumuruti. Mũikare hau. Na mũtigathenge. Kabisa. Asante. Aya, rĩu rĩ. Nĩ tũthiĩ bureki. Na ndia tũthiĩ bureki nĩgetha andũ a kanitha wa IPC Emmanuel. Yes. Maingĩre rĩu team. Na ndirenda kwaria cia keno ndĩ mũrakaru. Pole. Ndirenda kwaria cia keno. Nĩ keno nĩ gwitũ. Nĩ kwanyu. Nĩ tũrĩa gũkorwo kuona Kameme TV. Arĩa kĩmomo. Kĩmorori. Ano hau area ĩyo. Ndirenda kwaria cia keno. Tafadhali ndũkarakare. Keno. Tafadhali ndũkarakare. Please. Kĩgongona. Yogana,
Korona umate ni fegi ya Equity rakuhurira riria turakuhurira turi kuhuragira na namba imwe tu neo 0763 000 000. Always be sure it is Equity calling. Mako niki bahu ni gukora ukinyite guku thainya kaidiraga ndangari ike ngwire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku abe together uramaanisha atia kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanwa kau ka gutuire mata kaukira kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amuselanda koro we naguo we niki wona ni ndeka ona batire ukoro wikirite marinda we ungirwo ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tubera karawikaga atia ona ndui ni uguta ucio mukoragwo naguo thiendaga ni ati ungi utangika we ruo yake ndaguteithia naki ni ndioe no mira kirio gucagia thaa ici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia That's nice. kawage cheza no no ageria hi we moru